mathira mabado na mo turarora kithima Victoria shweke hiana ni ati gwatuika tutigatarane. Good morning. Na ndira kugeithia ni stress. Good morning. Yes. Ati gwatuika waigatea tutikwenda taro wao kana u twiki ura turikaga uria tukwenda ati tuti inyo mwema ati taswakiraga tutikwenda taro wao kana u turikaga uria tukwenda kwendeni itakigiki ndio atiriri nini itare mutwe mwega kana oya maragamba kugamba no maturaga mataraga former president kana na titene kwa ndu ahota gwika mwega ona thiki ora tuika ni kianunga muno maugaga niwe wongereire maguta kana maiguite kuringana na njorua ya kothi muthuri ucio wa Gatundu ndathembeirwo ndu igukire ilikuwa serikali ya kijana hajathemberwo ukiuria kaumana nako githogoro no ukiuria ni tondu no ndirakenda gukihuthira gukirigwo atiriri na kiuria gitiohanagirwo ndu he undu ngiuga kugucio na ti muthuri mucio ucio wake ndangihotana nake ucio ti muthuri ndu riu no ukimenyire wega kuringana na njorua ya kothi mathaini ma Thursday thaa 5 mundu ucio ndathembeirwo nikio mwamutaraga no nyo tone mwagithembeirwo ri nikio mutenda gutarwo kire mundu fanti kumutara o matieragwo tire kemenyo toraga otituraga kana niyo genjata it is irritating todore it is very irritating on a sober note on a very sober note gwikindo gitagwo critiquing yes iria thirikari iroro twekerwo na hana ndireka wega ri yes ti kumenwo kuhurwo kana guthinikanio ni kurutwo mahitia nigetha angikorwo ni kugia na kongosity ri ithondeke handu hau hagirire critiquing is not hate niguo yes riu ando ankorwo gwakirutwo maoni nduke kwe twana na riana nduke kwe mundu gifati kuheo maoni na kwe mundu utafati kwero maoni na ningi no gukiririkana na he muinyo inaga nie ngarua ndenda angahikania ndenda na ningi kahinda gatari kunene gathiru ri mutongoria wa bururi ni ugire atiriri we ni muthomu muno muramuhema akiuria akiuria muramuhema maoni muri ta mau kana utari riu you never know but all through critiquing must continue. Yes, I was muthomi muno athomithirio ni ndathomithirio ni arimu koguo bururi nduri mundu ukimuthomu kubukira ndathomeire guku idara graduate na graduate in K oro egie in zoology oro egie ke tutabi na turogi yeni kabazuru jene jagega we ala togoria tutabi itago riri na digiri yake na zoology itago botany njorori tutabi na turugarugi togoria njorori botany ri tungitawora la basa wale karugarugi we jogu ne gatabi kora kainioro oda ku atuna gwa kona to hana tutabi njorori na guya na gige na giria kwero ate agiria itigai kugenia ma we gatabi uria kige wakaguku toria nyenje wa kiria shandera ruta kira wakaguku we nyenje wa digital wakaguku he mwanake waumirio na gitanda ahotherwo njorori niacokio mucii we thuya ya mohoro kama hiyo umesema ya magumu anaweza uliza kwa nini ana magamanga kwa barabara
Tutambi. Ekire tutambi na turugarugi. Nyinyi minyo. Ume. Okay. In essence, what you are saying is angĩkorwo atongoria me thirikari-inĩ ndagĩka ĩno nĩ marĩ na mweke wa kũruta mahĩtia na kũnegenera thirikari hĩtũku-rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ũmũthĩ mone gũtagĩrĩire atongoria arĩa me mũng'ethanĩro ũmũthĩ mamarutage mahĩtia kũrĩa mona makĩbacia? Ndĩna kĩonja, ndĩna nja. Woria atĩa ndĩna nja? Oria rĩngĩ. I come again. Yes, come again. Angĩkorwo atongoria arĩa me thirikari-inĩ ũmũthĩ matongoretio nĩ president na mũnyinyi wake nĩ marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmenereria thirikari hĩtũku ya president Uhuru wa Kenyatta-rĩ, makĩmĩrutaga mahĩtia maũndũ-inĩ ngũrani, nĩkĩ rĩu marĩ wathani-inĩ matekuona kwagĩrĩire marutwo mahĩtia kana mamenererio nĩ mũndũ? Mitita. Yes. Mitita. Go Gladys. Yes, thank you so much nĩ kũhe kanya gaka na nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na nĩ ngũcokia ndĩnyihĩtie mũno na nĩ ngatho ta thandayo gĩbĩ na nĩ ngatho nginya nĩ gũconsider kũnjoya handũ-inĩ handũ ingĩ mũno haha mangiuma na anja na no nyende kuga kũringana na maoni makwa na anja yakwa ona ũrĩa ingĩandĩka kĩgeranio-inĩ kĩrĩa kĩngĩndeithia hihi kuona nginya visa ya gũthiĩ Israeli mwanafunzi bora kana gũthiĩ Jamaica. Ndĩreciria aya moragio ciũria nĩ aya matarenda kũrio ciũria, aya moragio ciũria mainũkire nĩ agũciarĩrwo mũciĩ, aya matarenda kũrio ciũria nĩ a CS nĩ agũthĩnjwo thibitarĩ. I was thinking so. Aya nĩ a kũpupuo mũgũnda. Kwĩ mwana na rĩana nĩguo ngwĩcirĩtie, nĩguo nguonete hakiri ciakwa cinjĩrĩte twakiri twakwa tũnini tũrĩa Ngai andithĩtie na tũmũthĩ. Nawe mũthuri. Thank you very much nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Nĩ ngwamba kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Mwene Ngarariga na stira cio agũcererwo mũgũnda matiathembeirwo. Njuge atĩrĩrĩ, he karĩmbo tũinaga tene tũrĩ anini atĩ wona ciene ũkaruta ndangũrũ, ithuĩ tũtinaga icio, wona ciaku ũgacokia ndangũrũ. Aya nĩ arĩa rĩrĩ nĩ mendaga magũcogothe no wendo kamacogothe. Nĩ wanyita o nĩ mekwenda marie ciaku no wendo karie ciao. Mahiana satani kuma no no andũ acio no magũ criticize mahiana satani kuma akwĩraga atĩrĩrĩ ndenda tuone kana to nĩ gacong'i warora ciao. Matiendaga kwarĩrĩrio no makwarĩrĩrio mũthenya mũgima no wendo kamarĩrĩrio wamarĩrĩrio nĩ baba njũru. Ũguo rĩu ingĩenda kuga tondũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na thengiũ mũno tondũ nĩ mwario ũhoro wa gũpupu na no nyende gũtĩtĩrithia hau. O thirikari itũ nĩ ĩratũma andũ gũkũ marĩgĩtarĩ he research ĩrekirwo nguo nĩ ta Kameme postĩte ya hena ma scientist maracokire kũmenya atĩ ndawa nyingĩ ciathondekagwo na pupu. Nĩ wonete post ĩyo ya mũndũ kana ya mũndũ ndawa nyingĩ nĩkĩo andũ makĩrĩa rĩu nĩ ũrĩgetha tũhũthĩrie sarĩ nĩ tũratũma andũ benchmarking Roman gũtara andũ mũndũ marathi moke namo rĩu matwĩrwo tũrĩkaga namo mũndũ agakohora mũkohoro kĩũria kĩu nĩkĩo gũcokagia. Thengiũ mũno nĩkĩo ndamwĩra niĩ mwana mwahe gĩtĩ gĩkĩ mũngĩkanjagũra gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩrĩũraga ndĩcokanagĩrĩria ciothe igatuĩka ndawa. Thank you very much. Tuma Njogu wa Wacira na hau agweta ndawa Bibitop ũngĩnjĩtĩkĩria nyingĩre kaũndũ-inĩ keho kegemaine na ũguo waingĩra ũhoro wa ũrigitani. Kwĩna thĩna mũnene ũrabatara kũrorwo mathibitarĩ-inĩ maitũ ma mũingĩ-rĩ, andũ arĩa matwarwo emergency thutha wa mĩtino-rĩ thikũ ici nĩ makoretwo makĩaga kwamũkĩrwo na ihenya, makambia kwĩrwo atĩ anga nĩ ũngĩkũhũrĩte riboti rĩngĩ mũtino ndũnakiuga atĩ nĩ mũkũbatiĩ kwamba gũkorwo mũhetwo approval atĩ nĩ mũgwĩtĩkĩrwo kũu. Na nĩ hĩndĩ ĩyo twaria ũhoro wa thibitarĩ ya mũingĩ ũgakora
ihinda riria mundu akinyo kuma rege either akinyo na ngari ya mundu kiumbe ya muingi kana ambulance nginya mundu ena ambulance ni urakora ihinda riria atake agikoyo niguo aingirio wodi ni rirakora inene muno akuhi mundu agatake even between half an hour to 5 hours agatuika ni etikirika admitted na ni undu uracungiriria andu aingi accident makuire hau gatagatega kwa mukinyo kuoyo kwa mukiro thibitari na gutwarwo gitanda-ini ni uhoro ministry taru no igwa minister Duale kuwa kithonjera Matiang'i maundu maria bati gukorwo akirora ta mau tondu personally ni njiriga gukorwo handu tutwarite mundu accident KU hospital KU referral ni atekira lot of time mundu ucio agatwika wa gwitikirika ni ndarorire na ngiona andu angi makiria thina muno na ngiuria horo wa hihi kana ngiuria mundu ngikorwo uma in a very extremely dire situation koguo nikio andu aingi ni urona andu aingi magitwika gukua ni undu wa accident no mundu ucio korwo ni atagikeirwo na ihenya uria kwagiriire agateithika uria kwagiriire ni agiteithiki I have been told the same tondarangirie na andu aingi ambulance muthenya ucio au thibitari-ini ni manjirie no marare thina to ucio matwara mundu thibitari ya public Kiambu ugakora mundu agikoyo atuike admitted ni take too much time undu uria uraiga miturire andu aingi hatikaini no njuge na no ndiriririe ministry ya ugima wa mwiri ikorwo ikirora undu ucio na njira ria agiriire o undu umwe na honge iria ingĩ ta even thirikari cia county tondũ ta rĩu thibitari mwĩkĩre nda county nĩ ũndũ mũnene ũngĩaria na andũ a ambulance makwĩre meroragĩra andũ magĩkua magĩkoywo no igue it's a heart wrenching one irritating one no karigwo no tũgakinya gĩkĩro kĩu tũrauga true are we still on the journey not likely maoni makwa matarĩ ma mũndũ ũngĩ bado na dikero ni ndahora KU referral I am talking about department iyo ya emergency care they need kuogotha maundu mao wegega makiria department iyo ya emergency nigetha murwaru atwarwo horo wa emergency akamukirwo na ihenya uria kwagiriire na uria kwahotekeka agatangikirwo tondu muthoni agikorwo wakinya thaa 3:30 cio tuko wero gutire gitandari kiacoka kiuma ku thaa 5:30 very unfortunate ni giaku weturira no thoguo ri abati gukorwo kihang'ani na maundu macio araiga atiriri Duale ena bise na kuria Garissa ena bise na kuria Duale araiga atiriri ithuĩ ta andu a North Eastern ni tugathura William Ruto ona korwo ndatwakeire barari ni atumite tucokie gitio giti-ini ta ruriri koguo nao ni mari ruriri igateteire na cio na wararia cia accident ta ruriri oguo no turaibo na ta ruriri ni macokire gitio ta ruriri no mugikuya ngiuga ni ruriri rwake ni Tlaimbo ni no ndore wamba makie nikio igwe ndakira ri ndamba gwikire ndathwa gathundo gaka ke hakano-ini ndayuri atiriri riu wa munyoro gukorwo atakwendwo ni MCA wake ararira ka MC ari muka ona kaisi ari wendo siasa kaisi wendo ningi aramwenda amuhikie siasa is not a honeymoon yes atiriri ni mubunge wakwa arabatara kunyenda njeki atia ndengedehe mwana eti aruta wira ndendera wira tiwe kameme why do you have a business of loving me as a politician? No, loving is very we have enough love from God. Yes tutigocagura go twende mundu mugima no kire uguo rakayo aigete ate ni imagine ati ningekana ni kwendwo ni MCA wa gwitu ati ndakwendete tiugo ati ndwendetwo ni mubunge incoming wa Pendulu agwikete andu areku kare muruithia karacoka kuo ringi kororo muruithia ndaracokerwo karacoka kuo aranyendahire ku so what mathina maria twina mu bururi-ini ni makirite maundu macio tutingitira twiteng'erania na wendo wa andu ungithikiriria atongoria acio maria kuu Garissa matinyuite brufen matimenyuite ona matikwenda brufen mehe nginduru muno ehoragia ruo hau witagwo atia ndekolofana kana makinyue mugwa nugu kana matukanirio ciothe mateithike ngai ri na ni ngai na ni njui ni muria Cristiano ri mundu gwitwo Njogu wa Wachira Michael ri ni njui wa BBA ri
ndiå gake nä karä kå no nä njå nä må kanitha rä Stacy nä må bithie ndä må katoriko rä må rå wa Ngai må tå mbi Ngai mwene thä ndendetwo nä andå endetwo nä andå anini må no mauga kä rä a kä kä mari atä ta nä oragwo rä u tindå å gä twä ra å horo wa kwenda na kwaga kwenda is neither here nor there. Then is the MCA his Valentine? Ningä nä moä kwendwo nä kuga athe rä twa kwendwo ra inene we ona å rä a ararå mä rä ra takie mwendete na nä ng'aragu ä må twarä te kå we nä kwendwo nä kuga atä a we nä kwendwo Ngai atwendire akä ruta mwä rä mwana wake wa må mwe we nä warena ciana ciake nä å ndå waku anacio tigå mwendana mwendete tirä ko mwendane kuma mena kä rä a marona we akä rä njoku we matä raugire nä gå kama marakama ä rä a ä njoku agweri njoku alafu ate tatigegania ndanekire ategirathia tatikiuma thirikari-inĩ ikambagwiriri njoku toti mwendete nä kä rä a tå rona munene arohä tia thame nä gå kana sponyo juu ya pake munene arohä tia thame athame athiä DCP othe mangä thiä kå u mangä mwenda agatirä wendo nä å neane mwä rä waku haya tareke ndagĩtarĩ oke tũtiraigua wega mwĩrĩ yani ũngĩthikĩrĩria atongoria ciothe tarĩ ũguo cia thirikari mahũthĩra mweke wa ndeto icio cia nyota ona handũ ha kwaria ũhoro wa nyota rĩ macokia ira mũtongoria wa DCP na press conference ĩrĩa ĩraraicire maũndũ maingĩ mũno ma bata megiĩ bũrũri ĩtagwo critiquing na nĩ tugire critiquing ti rũmena mau nĩmo aya maracokia no maracokia o tana rũmena maracokia na kũnyũrũria no ta bũrũri agĩkorwo no twĩrirĩrie gũthiĩ na mbere tũngĩrirĩria kwagĩa na critiquing ĩkarespondwo in a sensible and reasonable manner ũndũ ũrona atĩ andũ acio hihi kũrĩ ũndũ mareka maratanya gwĩka kana marakĩbanga tũinũkei mũgĩtigara na tita irio Thank you muno Jogwa Thomas Wanjohi roga wakirumba umuthi huko peke yako niko kasirika switi tuko na wewe tuko peke yetu mtungu yes Ngai tu ni Ngai Kenya behurire athikiriria rwimbo rwa kumahoreria ngoro murenda ruriko switi toru ni ndamurora uria tuthiite tutuheriri ruru rwa Bendungu njigua rwina Ngai ruria rwakiria roka hakiri-inĩ murenda ruru na tukira ruria rwa siri tuhe ruru rwa Bendungu ruru rwa Bendungu tuhorere meciria hani Another sound they are going to misuse no need to kwaria na thauti yo ndina bass tatigiuma thirikari-inĩ kegeria thauti yako ithuĩ tũtingiuma kwa Waing'a tũtingiuma